pia chief. Mũmbunge wa Ndaragwa George Gachagua augĩte ũnyitanĩri wanyitĩte mĩhonge-inĩ rwa gĩthomo no gũteithie arutwo gwĩka wega mathomo-inĩ. Ndĩna mahoya maingĩ mũno kũrĩ arutani na aciari. Rita rĩrĩ tũrore ciana, ta atongoria ithuĩ tũrute wĩra witũ, arutani nao marute wĩra wao, nao aciari marĩrie ciana. Gachagua arathingata aciari kũnyitanĩra na arũgamĩrĩri a mathukuru nĩguo kwambatĩria gĩkĩro kĩa mathomo mwena ũyũ na njĩra ya gũthondeka irathi njega cia gũteithia kũiga rĩera rĩega rĩa mathomo. Ũngĩrora infrastructure ya mathukuru gũkũ Ndaragwa ĩrarĩ thĩ mũno, no nĩ ngũgeria nyone atĩ irathi ciana citũ itigũtũra ciragwo ithiĩ na kũu ikone tairo, ikone lami, no nginyagia ciana citũ ikore ihana ta cia matũra marĩa mangĩ, tondũ nĩ tũratigĩtwo thutha mũno. Aciari nĩ ngũmoria ona inyuĩ twĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na principal witũ na nĩgetha ciana citũ ituĩke cia gũthiĩ na mbere. Otherwise twĩna ngatho nyingĩ mũno na nĩ tũkenete mũno. Ũcio wa gũkorwo wĩkĩrathi na concentrate nĩguo tũroiga finally no ũrĩcũngĩrĩria harĩa kũrehe maumĩrĩro mega maigeranio citũ na mathomo ũrĩa tũngĩkorwo tũkĩenda mathiĩ. Mũmbunge ũyũ arĩtie arĩ thukuru-inĩ wa secondary wa Pondo thĩinĩ wa wadi ya Rĩcaũ Pondo mwena wa Ndaragwa hĩndĩ ya igongona rĩa kũneana mbathi ya cukuru ũcio ĩrĩa ĩgũrĩtwo kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa NGCDF gĩa gĩcigo kĩu na muoroto wa gũteithia kũgacĩrithia mathomo. Nĩ tabarĩra ĩgathĩrĩirio nĩ aciari na ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ. Ciana citũ cingĩgu nĩgetha ithome no nginya tũrore infrastructure na akonta mbathi ici twethe arĩa Ngai agũtũteithia ciana ciumagare cione na kũu nja ũrĩa kũhana na mone ona nĩ ogi mũno kĩrĩa matarĩ nĩ influence matahetwo njega. Ũguo reke maumagare, reke mone wakonta mbathi ĩno ciana ikagayanio cigana ona igathiĩ tua igĩcoka gũkũ nĩ mũkuona ũrĩa ona Pondo Secondary School ndĩna results cia mwaka ũyũ nĩ ikagegia ciari. Nĩ tuonete ũgarũrũku mũnene mũno thĩinĩ wa cukuru ĩno itũ AD school, onokorwo rĩu nĩ ĩkoretwo hamwe na boda, nĩ tũracokia ngatho tũrona improvement nene mũno kũrĩ ciana citũ nĩ tondũ wa gũcibuatĩrĩra na gũtigĩrĩra ona rĩrĩa ciainũka nĩ aracihe homework na ithuĩ nĩ tũracokia ngatho. Bathiĩ no njuge tũkũmĩkenerera tu nĩgetha tũthiage gũcera, no nĩ tũrenda macera marĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ makone ma kwararamia meciria ma ciana iria twĩ nacio gũkũ, maũndũ marĩa mathoma kĩrathi makoima na kũu nja makamona practically na ũgĩ ũcio magacoka kwa apply mũtũrĩre-inĩ. Ngiriboteri Inooro TV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. The gift from our